Aya nĩ amwe arĩa marĩ aruti wĩra mũgũnda-inĩ wa kahũa wa Crossburn, no kambuni ĩno ĩkĩhingwo na magĩbutwo wĩra na thutha wa nditimũrano ya cira igoti-inĩ, kambuni ĩgĩathwo kũrĩha aruti wĩra aya marĩhi mao ma mĩeri 7 ĩrĩa matarĩhĩtwo kambuni ĩtanathinĩkana. Makoretwo magĩcũthĩrĩria ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ metereire kana ngwatanĩro ya aruti wĩra nĩ ĩkũmeteria mbeca ciao, kuona makũrĩte na angĩ gũkua gũkũ arĩa matigĩtwo magĩkinyĩra kĩhoto kĩao makĩhinyĩrĩrĩka na gũturura. Nĩ mĩcara ya mĩeri 7 twarĩhirwo mirioni 1 na 26,000 na 100 na twarĩhirwo icio, no thutha wa ũguo Ndamaresi wa Mbui nĩ atũingatire gũkũ na agĩtharia kambi na akiuga atĩ ndekwenda kuona mũndũ kuma mweri 1 December 1991. Rĩu marenda kĩama kĩa aruti wĩra kĩrĩa kĩamarũgamĩrĩire kwaranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno ĩrĩa yeyũnũrire na gũcenjia rĩtwa nĩguo aciari aya meterio kĩhoto kĩao. Matwĩrire thiĩ gũkũ gũtirĩ wĩra wanyu, gũkũ nĩ kwa Mbio wa Koinange. Twĩkĩmwe ithuĩ tũrenda haki no tũtirenda mbeca cianyu, twenda iria twathiginĩire. Nĩ tũnogete mũno nĩ ũndũ wa gweterera mbeca irĩkũ. Kũringana na arĩa matigĩirwo ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno rĩrĩa ũrĩmi wa kahũa wahingirwo, maugĩte na njĩra ya thimũ atĩ o matikũranĩte cira ũcio nĩ amu hĩndĩ ĩyo o matiarĩ madirector. Kaite gũkĩenda tũnengerwo tondũ andũ nĩ makuire mũno, matũtigĩra ciana. Tau na mwena wa Nagu rũgongo gũkĩte andũ 7 arĩa twathũkũmĩte nao na mbeca ciao tiarĩhe na nĩ matigĩte ciana. Nene wa watho arũgame atũrũgamĩrĩre nĩgetha arie oige kana tũkũnengerwo mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Banana Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.